Jones wa Njue aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Karima Mwaro kaunti-inĩ ya Embu, igongona rĩa kũmũthika rĩgĩtongorio nĩ mũrũ wa nyina John Cardinal Njue kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Santa Mokairũri diocese ya Embu. Tuno-inĩ twa atongoria ngũrani arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũmugĩra ũhoro wa Njue kĩganwo ta mũndũ ũrathingataga kĩhoto na wĩrutĩri, guoka nĩ maũndũ marahutia bũrũri na ũtongoria wa dini. Tuko hapa kusherekea na pia kukumbuka ati hata sisi safari ni hii, na leo sio mama Jones amekuwa akihubiriwa, ni sisi tujue what is our relationship with our God wakati sisi tuko hai. Kazi yake duniani imeisha, na nimesikia kardinali akisema kwamba ameenda akiwa miaka 101 na baba yake na mama yake pia walifikisha 100. Inaonekana hii jeans za hapa Mukango si mbaya, ni jeans mzuri za kuishi miaka mingi. Nataka pia ndete rambirambi kwa kiongozi wetu wa kanisa, Madhama Kardinali. Umekuwa wa msaada sana mara nyingi sehemu zote za Kenya, wakati tuko na furaha na wakati tuko na huzuni. Akirung'acia BBI, munini wa President William Ruto akiarĩria igongona rĩu orĩtie kamĩtĩ ya BBI gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ makinyĩrwo nĩ riboti ĩno nĩguo methomere na mahote gũtua matua mataũkĩirwo nĩ kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wayo na njĩra ĩgwete. Wakati nilienda Bomas nikaona inataka kwenda Kombo, nikasema hoja ninyoroshe kidogo, nikajaribu kuwasaidia kunyorosha, lakini sasa tena wamechelewa, hawajaleta kusomesha wananchi. So mimi naomba wale wanahusika na hii mambo ya BBI, tafadhali leteni wananchi wasome ndio waamue. Njue athikĩtwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu na kwĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 101. Seneta wa Embu Gerald Ndwiga, mũmbunge wa Runyenjes Eric Mũchangi na mũmbunge wa Gũthukio Cecil Mbarire nĩ gatagatĩ ga atongoria arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.